Wow, thank you so much. Reverend Ben, ndiye kana athie. Ariko kuo wewe. Reverend Ben atungatĩri arĩa othe tuma nao gũkũ nginya atongoria ageni arĩa othe ndoka nao aini kuma na kũrĩa Nairobi aikaria gũkũ gwitũ Ihara. Mwathani ahocwo. Mũrĩega? Mũrĩ andũ akenu? Nĩ muona ũrĩa Ngai ekaga? Mũkũheo ndagĩka cigicethiri mũndũ gwĩtwo Karangũ nyambe yane tukarũgano gako because I feel nĩ kwenda kũũmĩrĩria mwanake wĩ haha. Niĩ Sawa. niĩ kũndora ũguo ũrandora niĩ ndĩ mwanake mũnini na aingĩ anyu nĩ moĩ mĩaka yakwa. Niĩ ndarereirwo itũũra rĩrĩ rĩa thank you so much. Ndarereirwo itũũra rĩrĩ rĩa Ihara nĩ aciari aciakwa erĩrete gĩtĩo mauma haha Waru-inũ nawe. Oh, thank you so much. Ndarereirwo Rĩu gũkũ. nĩguo rĩu rekei arũgame haha. Rĩu rekei arie. Aya. Ngugaga ndarereirwo itũũra-inĩ rĩrĩ rĩtagwo Ihara na ngĩkĩrĩ ona ndarereirwo itũũra rĩtagwo Ihara na ndĩna kĩ ngĩthomera cukuru ya rũgongo wĩtagwo Gatura Primary School, ngĩcoka ngĩthiĩ cukuru ya wĩtagwo Kangoco Secondary School. No aciari akwa marĩ na wendi thiĩ na mbere. In fact my dad nĩ arĩ na wendi thiĩ na mbere, no niĩ kũringana na ũrĩa ndaroraga ũrĩa mũciĩ gũikaire ta mwana mũgwe because I'm the first born na tũcicia tũrĩ gwĩciarĩ mũrandũ tũkĩriũka gũkũ because I'm the first born. Nĩ ndarorire future ya ona mũno tikĩ ta tũcicia twakwa tondũ ndendaga tũgaikara wega. Koguo nĩ ndĩraire mũthee ndagakombe rũni tondũ mũthee nĩ akombaga rũni rwa majani nĩkĩo thome. Ngĩire mũthee ndagakombe rũni nyambe nyumagare ta athuri arĩa angĩ thiĩ kethe. Wanjĩra Sam nĩwe wambire kũnyandĩkithia wĩra wa mbucarĩ haha. Na ũngĩona mũndũ atekũnora mbucarĩ nĩ ndũmenye ikĩtio kũrĩa gwa gwatũra ngũ gũthiga waru. Okay, no wega kwaria ma he andũ akinya rĩu nĩ ndareagwo kaũndũ gatarĩ kega tondũ ndaheagwo 160. Ndaiyaga ciringi 40 at least ngĩkĩinũkia 200 ona ndwĩ mwathani nĩ athũire irimũ Karangũ. Rĩu-rĩ, ndauma hau-rĩ, my mom ũyũ arutaga wĩra na gũkũ Gĩkororo kwa mũthuri hete gĩtĩo na nĩ aracokire kũhurũka na Ngai amũhe kĩhurũko kĩrĩa gĩtathiraga etagwo Mr. Laban. My mom arutaga wĩra wa gũtua majani kũu Kĩmweri na kwarĩ na mũmbaru ũyũ warĩithagia ng'ombe kũu. Mũmbaru ũcio Ngai akĩmuonekanĩra agĩthiĩ. My mom akĩũrio kana he mũndũ ũngĩ angĩona ũngĩrĩithia ng'ombe. My mom augire nĩ niĩ no ndendire mamenye niĩ ndĩ his son, her son. Okay, ndamenyire matiendaga in fact gĩtonga gĩacokire kũmenya thutha-inĩ. Nyũmba ĩrĩa ĩrarĩ haha ĩyo ndĩrapostaga online ĩyo ĩrarĩ haha tũramomora ĩyo tondũ niĩ ndagũrire mabati 7 because I wanted to invest in dairy farming after kũruta wĩra mĩeri 2 ndonire kakothi kau nĩ kanyingĩra no invest na dairy farming ngĩgũra mabati 7. Ũngĩrora nyũmba ĩrĩa ndĩrekĩrĩte ngũrũ ndiĩ mbica ĩyo ndiramenya kũrĩa ĩnaguo. Ũngĩrora nyũmba ĩrĩa ndĩrekĩrĩte ngũrũ nĩ ũkuona ĩna mabati purchase ya mabati merũ. Ndirikanaga my mom ahũrĩire thimũ ngĩhata kiugũ kĩa ng'ombe akĩnjĩra nyũmba nĩ kuura ĩraura na kwarĩ msimu wa mbura nyũmba nĩ kuura ĩraura na sister ciakwa nginya mbuku ciao nĩ iraurĩrwo na ndarĩ na mabati ndaigĩte nyũmba. Akĩnjĩra na gĩtĩo ndĩmahe mabati macio mahũrĩre. Ngĩmahe mabati macio na makĩhũrĩra nĩkĩo mũrona arĩ na purchase icio. Gĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Collins mũnene nĩ okĩtu na garages icio ciake he kaũndũ ndĩrenda kuuga na haha yuthi mũthikĩrĩrie. Collins gũkũ gũkũ athiĩ nakũ mwanake ũcio uma na garages njĩtĩrawe ndĩna bata nake. Mwanake ũcio arutaga wĩra na rumoro nĩ mũrona tũgĩcangithia online rĩrĩa areketie atĩ kũgũrũ arutaga wĩra na rumoro. Koguo nĩwe wahũrĩire thimũ thutha wa principal wa gwitũ ndia principal Kangoco Secondary School nĩ ngũmuonete Madam Gatugĩ. Thutha wa principal kuona nĩ ndaperformaga wega cukuru rĩrĩa principal aiguire nĩ ndandĩka wĩra wa kũrĩithia ng'ombe nĩ arakarire. Koguo agĩtũma my friend akĩmwĩra njokere nĩ ekũndĩhĩra mwaka mũgima na ũyũ hũrĩrai mwanake ũyũ rũĩ wega. Thank you so much. Mwanake ũyũ Karangũ no ririkane na Karangũ Ngai akũrathimage. Mwanake ũyũ ararĩ na cuma njĩtĩkĩria hutie ararĩ na cuma 4 haha na ona nĩ kũrikava ararikava. Mwanake ũyũ nĩwe wandutire kũrĩithia akĩndwara na rumoro etagwo Collins mũnene na inyuothe mũramũcangĩire online ma Ngai amũrathime. Collins mũnene hũrĩrai mwanake ũyũ rũĩ rwega. Maita marĩa maingĩ nĩ ithuĩ yuthi tiga gũthiĩ Collins kana nĩ ũndũ wa kũnoga. Maita marĩa maingĩ nĩ mũhegati ikare wa oneke. Maita marĩa maingĩ nĩ ithuĩ twĩ ta yuthi
tuonaga mũyuthi witũ no tũmũkĩria handũ harĩa hangĩ athereme tũkaigua wĩiru no mwanake ũyũ ndaiguire wĩiru na nĩkĩo njĩtire na Rumoro ndathiĩ na Rumoro ndandĩkirwo wĩra wa njua kari na tũikaraga kwa mwanake ũyũ he mũthuri hete gĩtĩ wetagwo Mr. Patrick Wahome tika nĩoka Patrick Wahome kama ũka thank you so much ũnwe wanyandĩkĩte wĩra wa njua kari mamũrĩra irũĩrũ wega na nuna kinya gatanga inyuĩ nĩngwenda no thank you so much mũthuri ũyũ nĩwe waheire wĩra wa gũthondeka njiko ndĩ bundi wa njua kari no nĩndariganĩirwo patani kidogo mũthuri ũyũ anyitire ta mwana wake ndĩ na Rumoro nĩanyũmagĩrĩria mũno in fact nĩaheaga off akahe off thiĩ nyendie CD ciakwa geithani ũro wathiĩ na mbere na rũgano ũrĩa ikaro ĩkega ndamũgeithia mũrega rĩngĩ niĩ naniĩ nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkinya gũkorwo mũkirĩrĩirie ihinda-inĩ rĩu rĩothe ngakena nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Aleki nĩguo niĩ ndamwĩtaga tũgĩcoka tũkĩmũhe rĩtwa rĩngĩ agĩtwo Ndegenye so ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ikinya rĩu woete rĩa kũigua nĩ agwakĩra aciari ake na Ngai witũ wa matu-inĩ amũrathime na amwĩke wega na mwanake ũyũ mũrona arĩ mwanake mwĩnyihia mũno ona nĩ kũrĩ hingo ndĩramwĩraga atĩrĩ na nĩ ũka tũthiũrũrũke indo iria twathiũrũrũkagia kama kawaida kĩoguo mũthenya wa ĩrĩ bado nĩ ũgoka tũthiĩ biũ ndina Ngai akũrathime. Thank you so ndona nĩ kwaga kũringithia mũrango ũkiuma nĩ mũrabundithia kaũndũ ndũkanaringithie mũrango ũkiuma thank you so much Mr. Patrick Wahome na nĩ ũgonie kũnjĩkĩra 100 Ngeheo gĩkĩ. kana nĩ njiko ndarehe rĩu Ũgwĩkĩra ti njiko. wow thank you so much Maragwĩkĩrĩra. Mane nditũgũkĩ Woe. etagwo Siwa ũyũ nĩwe twarutaga wĩra nake nju ũigua nginya guoko Ngai akũ nĩ tũgũthiĩ kũnene thank you so much Tũgũcai. Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Frederick Wachira arĩa manjũĩ mũgithi-inĩ njĩtagwo Fred King Ndegenye nĩ my friend tũkoretwo nake oka nĩ ndiambire gũkora kũrĩ Ngai amũrathime asante thank you gwĩciria rĩu nĩ hega Ngai amũrathime metagwo Vision Blacksmith Ngiriko miciko. Okay. thank you so much ũcio nĩwe wanyandĩkire na Rumoro hakinyire handũ ũngĩona nĩ wega tondũ nĩndambĩtie kũwaki komedi na andũ cukuru-inĩ nyambie gĩkundi ngĩingĩra gĩkundi gĩtagwo Marurumi Entertainment na nĩ ũndũ wa kamwĩrĩ gakwa ũguo mũrona hana Mr. Danuko nĩ anjiraga karango tondũ ndaikagio pati-inĩ cia mĩkora yani ũraikio pati-inĩ mwĩkinaĩ mũrogi yani ndũĩ nĩ kamwĩrĩ ndũngĩgĩtuĩka mũthuri wa mũndũ kaũndũ kau nĩ kandangaragia Mr. Danuko Ngai akũrathime gĩcoka ngĩambia gĩkundi gĩakwa gĩtagwo Golden Actors tũkĩambia kũakti na nginya ũyũ warĩ ho na Kĩnyua Chairman wa yu twambia kũakti nĩ twanyitanire tũkĩambia kwendia CD icio na Rumoro o ndĩrĩ o ha mũthuri ũcio gwĩtwo Patrick Wahome ndarutaga wĩra nginya kuma thaa ĩmwe nginya thinacara agacoka kuma thinacara nginya thaa 4 cia ũtukũ tũkanyitana ũguo atatũ tũgathiĩ tũkendia CD no aya atatũ nĩ makuire ngoto nĩ twarumagwo tikahũre theki mũtiandigire wika taũni nĩ makuire ngoto nĩ twarumagwo tũkerwo mawĩra maya marĩ ma kĩhenjũ nĩ mawana koguo nĩ manyonirie nĩ twarumirwo mũno magĩkua ngoro makua ngoro ndaririkana mũciĩ ũrĩa kũhana niĩ ngiuga ndĩyũmie ta wakaĩ ndiamera nĩ tũgũcoka rĩngĩ no tũtigũcoka kwendia CD na kaũndũ gangĩ tũgũcoka koguo ngĩambia kwendia CD Ngai akĩnjiguĩra tha ngĩkorwo nĩ ndĩrendia 200 ciringi 200 mũthenya 200 kĩna nĩ ndambia kuona kĩndũ gĩakwa hau nĩho ndatigire wĩra wa Mr. Wahome na itĩo na Mr. Wahome akĩndathima ngĩambia kwendia CD full time ndathiĩ kwendia CD full time nĩ gwakinyire handũ nĩ ndageragia gũ-text yake Ngai na karwĩmbo no ũririkane gastorĩ kau mũndũ wĩtwo Karangũ na yuthi mũrenda maũndũ ma naihenya kĩengei ũyũ ona haha twĩ nake haha kĩengei atĩ mwaka ũmwe na nuthu angĩgacokia message ciakwa na korwo uma hano akonfa abrudikire mwaka ũmwe na nuthu onake ndarĩ itherũ haha Mwaka mũgima. abrudikire mwaka ũmwe na nuthu Karangũ thaa ici mũndũ wa kwandĩkĩra message kĩroko kagakuona kauga nĩ wetĩrire that is all about patience hakinyire handũ tũgĩkaga video na karwĩmbo gagĩthiĩ viral kĩambia gwĩtwo redio-inĩ nyingĩ kanitha ya na Rumoro AIPCA Church nĩ mahotheire Karangũ tondũ nĩ ndambire kwaga fare ya gũka gũkũ na nĩho ndambire ndathiũrũrũka ngoro ũguo redio-inĩ Nairobi ngĩandĩkwo redio-inĩ ĩmwe ya Thengi redio kwa ndĩraruta wĩra na Kĩmani wa Nyamũ ndiĩ ka Kĩmani wa Nyamũ nĩ okire Kĩmani wa Nyamũ ndiĩ
ndenda tu mundu ndagweta mundu akauga ngiruta wĩra mwaka mũgima ndaruta wĩra mwaka mũgima he handũ hakinyire ihinda rĩa Ngai rĩgĩkinya na kĩngĩ akĩona ka message gakwa akĩnjĩta gwa Kameme TV tũgĩka show ya mbere Karango ũmenye nĩ papazi warĩ ho koguo andũ nĩ mambia kũnuma Facebook this guy is not funny ndona ũrĩa mũndũ ta rĩu we ũngĩcenjio handũ ũkoragwo nona andũ ũrĩa mekwamũkĩra ũcio ũngĩ rĩu niĩ kĩambia gũcokia message na thimũ yakwa ngĩra andũ mamũtino mũramenya kũrĩa nyumĩte tũtireke at least njĩke show yake kairĩtu gaka getagwo Soni ũka Soni ũka introduction we dunia DJ Soni ũka kairĩtu gaka nĩkĩo ndĩkendete na ikĩmũria ndĩkendete ũũ nĩkĩ gatware Dubai kandunyira thimũ wiki ng'ima ũka Soni andũ magĩkuone onako gatware Dubai no njuge nguo ĩno nĩ niĩ no njuge nguo ĩno nĩ niĩ thank you so much kairĩtu gaka we mũthenya kairĩtu gaka nĩ ndĩkendete nĩ muonaga nĩ ndĩgatambũraga kũndũ kũingĩ tondũ kanyitire ta my brother gakĩni guide gakĩnjia to kĩngĩ-inĩ ona hena kĩndũ thĩinĩ waku tigana na macambĩki we amba concentrate na cũngai akũrathime na gwĩke wega ndũkũhikania koguo tũgĩthiĩ ũguo show ya mbere ya kerĩ ya gatatũ na Ngai akĩhe gwĩtĩkĩrĩka ahe gwĩtĩkĩrĩka gwĩ kĩndũ gĩtagwo public figure name without na nothing without name ũrĩa kĩarwo bora hatirĩ mbia nĩndakinyire handũ ngĩambia kũgĩa pressure ndagĩa pressure by boss niĩ ndagĩa pressure nĩ ũndũ wa kĩengei koguo ona rĩrĩa ndĩ barabara-inĩ ũguo matatũ-inĩ waingĩra-rĩ na nĩngwenda gũcokeria atumia ngatho hena difference ya atumia na athuri wĩ matatũ-inĩ rĩu niĩ ndingĩingĩra matatũ-inĩ Karango ndĩ ndegenye mũtumia anyone egũgwĩta kahora na itĩo nĩ ndegenye ũrĩa nyonaga gwa kĩngĩ nĩtũkenagia na ũkageithia Pastor Ben nginya gũtirĩ mũndũ ũkũmenya wĩkario no mũndũ wa Gĩthũrai kwanja we makanga wanjĩkire ũguo nĩngũgũkora mataingĩrire mbathi-inĩ ekirĩte kĩũguo ngĩthiĩ ngĩikara harĩa thutha kanda nĩ yanyuĩte mĩgũka ĩkĩanĩrĩra ĩkĩũka ĩkĩruta ngobia Ngai na nĩguo TV-inĩ wonekaga wĩ mũnene ũkoragwo igana ũguo kĩũndũ kĩu nĩ kĩandumire Karango na nĩ ndarĩhĩire nginya mbathi ĩyo kũu maũndũ macio ma pressure nĩ yaheaga kidogo na hau nĩho ndokire na idea ya kwenda kũgũra ngari tondũ ũririkane tondũ nĩ kũngĩ nĩ wathiaga gũkũ MC ta Naikuru ũgacerera ũgakora nginya andũ nĩ marĩkirie kũrĩa nĩ ndendaga kũgũra ngari no nĩ ndĩraririkana mũciĩ ũrĩa kũhana no nĩ ũndũ wa pressure ya public ngiuga nyambe ngũre ngari no nĩ ndĩraririkana nginya mũciĩ ũrĩa kũhana na ngĩthiĩ gwĩ Pastor Ben kanitha-inĩ heka video augaga nĩ aririkanaga ũrĩa ngari yake ya mbere agĩire atwarire ciringi 100 kwĩ mheshimiwa akĩmwĩra ndekwenda ũndũ ũngĩ ekwenda ngari ngiuga ngũthiĩ na kabũthĩ kau ona niĩ nyoneka nĩngũkĩona ngari ndarĩ na ciringi 100 rĩmwe tondũ nĩ ndakucanyĩte na gĩthiĩ kanitha-inĩ na ngiuga ũguo no andũ monire tarĩ jokes no ndarĩ serious mũndũ ũgwĩtwo Kibunja nĩ onire gakiripu kau Kibunja wa Tahiti hayeku Kibunja nĩ athire ũka Kibunja ũka hũrĩra ikanda ĩno rwĩ rwega ũyũ akorwo Tahiti ya Citizen TV ũyũ na my dad aramwĩta brother yakwa ũrĩa mũnene tondũ Kibunja onaga video kau kĩera kĩengei ahe ngari nĩonire ũyũ nĩ mũcanii na nĩonete gwitũ ũrĩa kũhana koguo nĩamenyire he kaũndũ karathiĩ na mbere unusual akĩnjĩta mũcemanio Monday akĩnjĩra ndegenye hega video ndĩrona meciria maku wenda kũgũra ngari no rĩu ndĩrenda twambe twĩke kaũndũ kamwe twambe tũcoke kũrana kwanyu na mũciĩ twambe tũcenjie background na tũgĩka ithabu rĩa 100 in fact twekĩte ciringi 100 tũgũka kanyũmba ka mabati Karango tũgacementi tuge borakete marute gĩconoko kĩrĩa kĩrarĩ haha tũgĩgekĩra mathabu na Kibunja akĩhe ngari yake tũratũra gũkũ na ũrĩa yuma Kibunja rũĩ wega tũratũra gũkũ na Kibunja he ngari yake rĩ twakinya gũkũ to mũthee nĩ maconirĩ tũgĩka mathabu ma kanyũmba ka mbaũ gagĩũka 400 tũgĩka ka ihiga gagĩũka mbeca cigana ũna Kibunja njĩrire angĩkorwo he kĩndũ kĩa goro mũtũrĩre wa mũndũ nĩ aciari athire Faith nyũmba ĩiga nĩ kũrĩka na mani ndaita kĩrĩ haha by the ngirico igana reke inde ndiarĩ wĩra handũ hangĩ ngirico igana ndaitire tuthĩ igĩthira ciathira nĩ ndaririkana nĩ ndakũrumire na nĩ ndauga nĩ core ũmenye nĩ ndamomorera aciari akwa nyũmba ĩrĩa ĩrarĩ haha ndamonire rĩu nĩ kwambata mbeca icoke ithire ndarakaririo mũno nĩwe nginya ngĩmũruma akĩnjĩta tũkĩhoya na Ngai akĩigua ihoya rĩu hau nĩho kambuni nyingĩ ciahũrĩire thimũ ngĩhota kũruta wĩra na kambuni ta Nova Prime
Fun place. Ikijita no likando athia micemanio no guo niguo nyumba eno irarikire. Horera Ngai witũ rũĩ rwega. It's a matter of patience. It's a matter of faith. Ũngĩtĩkia kĩndũ Ngai no eke atĩa? Nĩagũkĩhingia. So aria kiugo kĩmwe agaithania njoke ndĩ na mbere. Kiugo kĩmwe. Mwathani arogocwo. Ndokibunja. Tahidi hai na congratulations my brother. Na nĩgũthiĩ haraihu. Ngai ĩgũkuĩte gĩũka ona no gĩtwara. In Jesus' name. Thank you so much. Hau nĩguo nyũmba ĩrathirire. Njoke njuge kaũndũ kamwe. Ngĩrĩkia. Na nĩkĩo ndambũrĩ andũ arĩa othe manyitĩrĩire. Mũciĩ ũyũ witũ gũtirarĩ na TV. Eha nyina wa Maina. Nyina wa Maina gũkũ, nyina wa Maina nĩ neighbor. Tũcica tũu twakwa. Tũcica tũu twakwa tũranyonagĩra TV-inĩ ya mũtumia ũyũ neighbor. Nyina wa Maina. Nĩ tũrahũragĩra thimũ. Tũrahakikicaga thaa ĩmwe na 25. Twĩ kwa nyina wa Maina. Nyina wa Maina ndamagiragia kũnyona TV-inĩ. Ndarĩkia cũ tũkahũrĩra thimũ kũnjĩra nĩ waruta wĩra mwega. That thing kept me moving. Na Maina Ngai akũrathime. Njoke njuge kaũndũ kangĩ. Korwo nĩ mwathikĩrĩria Reverend Ben akiuga twĩnake ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu. Na upcoming comedians mũthikĩrĩrie tondũ rĩu haha nĩwanyitaga mũting'oe mũthikĩrĩrie. Na kĩngĩ nĩ ndĩramenya nĩanjĩtĩkĩrĩtie kuuga ona nĩ njugaga karangu kĩngĩ ihinda rĩa he kinya ciringi ona ĩmwe hĩndĩ yothe ndĩrarĩ Kameme TV show. Atĩ kuuga nĩ warĩhwo ũrĩa atĩ ũthiĩ wĩke show ũkaheo ngiri ta igana rĩmwe kũrĩhwo ndarĩhe ciringi kinya ona ĩmwe. No platform ĩyo aheire nĩyo yatũmire kambuni ici ciothe ndĩraruta wĩra nacio ndĩta brand ambassador cinyone hote gwaka nyũmba ĩno. What does that mean? What does that tells you? Mũndũ arabatara gũkũhe mbia. Nĩ mũranyita? Mũndũ arabatara gũkũhe mbia. Mũndũ arabatara tu gũkuonia akũne ndoano akuonie gũtega wĩtegere thamaki ciao. Ngai amũrathime na mwĩkega rĩu nĩngwenda gũcokeria andũ arĩa othe matuĩkĩte event ĩno nĩ yabangwo nĩ ya Jesse Fine Line. Ũkai ya Jeff. Mũndũ wothe ũrarĩ nguru ũka Jesse Fine Line. Moneke. Niĩ ndiramenya nĩ ndwĩ kũrabangwo niĩ. Ndetagwo igongona rĩa MC. Wabinya MC ya taredio. Ũkaigua na moyo na Diana mo. Ũkaitha ihenya mũtambũro nĩgetha tũgĩthiĩ. Na mũthuri ũkarango ndo waire nguo rĩa ndacambagio na ndĩratindanaga mũbuto kamwe. Etagwo Jesse Fine Line. Ũkawa moyo meha na coach. Thank you. Mwamoyo meko ha Jesse Fine Line geithani. Aya nĩo marabangĩire igongona rĩrĩ ũguo na rĩhana. Mũrĩega. Ikwaria mũno nĩ ũndũ wa mahinda. Niĩ nĩ njĩtagwo Jesse Fine Line. Niĩ nyendagia nguo na still nĩ ngoragwo na kambuni ya security na nĩ nyendagia irio cia ng'ombe. Niĩ ngoragwo mwena wa Gĩthũngũri na page yakwa ĩtagwo Jesse Fine Line Collection. Ũngĩthiĩ hau nĩ ũgũtũkora, nĩ ũgũkora nginya namba citũ hau. Na Mr. Ndegenye nĩ tũtwaranĩte nake gathabarĩ na nĩ wega kũnyitanagĩrĩra. Kwĩragwo harĩa ikagio tiho ĩkaga atĩa. Ona Ndegenye ũguo ahana no andeithie handũ. Koguo ndingĩmũira atĩ tondũ nĩ hĩndĩ arabatĩra, he hĩndĩ akandeithia. Koguo ndamũnyitĩra hĩndĩ ĩno ndĩna ũhoti ũcio rĩ, nake he hĩndĩ ageka atĩa. Na harĩa arorete nĩ harĩa agwĩka atĩa akũnyitĩra. Nĩ akoretwo akĩndutĩra wĩra mwega